this opportunity na tumuthaitha nigetha tikire gututongoria na atwarane na ithuĩ tuge toria ne mutha woririe tuguthii atia tutari hamwe naye auko nduguthii na ithuĩ tutigũthii oro na ithuĩ mwathani reke tuikare oro haha ona ithuĩ turie baba na nigetha tikire gutirithania na gutwara na ithuĩ muthenya wa umuthi ni tondu ma twetwara tutie kinya tutingĩwona muthia kana marigĩrĩrio maguo tũngĩtongoria na ũũgĩ witũ twahota gwĩkorwo tũgĩconoka ndirenda na gĩtĩo wĩtĩkĩre tutanakiaraniria nĩ tondũ no tũgũkĩaria igũrũria maũndũ maingĩ mũno marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere kuma rĩrĩa twĩrĩgaine nawe haha nĩ tũgũkorwo tũkĩmatĩtĩrithia ũmũthĩ no mbere nene tũkwamba gwĩtana na igũrũ twĩre baba nĩ wega nĩ gũtũrathima na mũthenya ũngĩ mwerũ nĩ gũtũhe kĩheo kĩa muoyo agatũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ tũrarĩire tũtanathiĩ gũkoma toro wae na nĩ tũrarĩ na andũ ha kwĩgĩtia na nĩ twarahũka nĩ ũndũ wa tha ciake twĩharĩrĩrie nĩ tondũ wa ũmũthĩ nĩ maũndũ marĩkũ makĩrĩte macio nĩma nĩ njũĩ nĩ ũrenda kũgũra motoka ya goro na mĩa nĩ ũrenda kũgũra nyũmba no kũrĩa Karen kana kũrĩa mwena wa Runda na kũrĩa kũngĩ no nĩ atĩrĩrĩ tũtikĩambe tuge nĩ wega nĩ tondũ wa kĩrĩa twĩgwatĩire na kĩrĩa tũnengereirio nĩ baba twĩtane tuge thai thathia Ngai thai thai thathia Ngai thai thai thathia Ngai thai nĩ twagũtĩĩa mwathani we Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ o we mũtũmbi na mũtũikaria wa bũrũri ũyũ wa thĩ nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũgitĩra na gũtũmenyerera mũrĩithi mwega twahera mbere nĩ ũndũ wa meka na mahĩtia maitũ mwathani maũndũ marĩa mothe twĩkĩte marĩa mwathani magĩkorwo makũrakarĩtie o macio wonete marĩ mahĩtia nĩ twahera mbere-inĩ yaku mwathani wĩtĩkĩre gũtuohera na nigetha wĩtĩkĩre kũigua makaya na mathaithana maitũ twĩna ngatho nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ mwerũ watũhe mwathani amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo nĩ tondũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua nĩ tondũ wa ciĩga kũruta wĩra nĩ twacokia ngatho twĩ mbere-inĩ yaku maũndũ marĩa twĩkĩire nĩ maingĩ tũtingĩhota kũmatarĩria marĩ mothe ona gũtũhe kanya kangĩ ga kuonana mwĩroreri witũ mwathani nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũiga mwĩroreri witũ arĩ o thayũ nĩ twagũtĩĩa ona nĩ tondũ wa gũtũmenyerera nĩ twagũtĩĩa mwathani ĩtĩkĩra gũtwara na ithuĩ mũthenya ũyũ mwerũ watũhe mũrĩithi mwega tũkĩũtinda wĩtĩkĩre gũtũhotanĩra tũrwagĩrĩrwo nĩ mũthenya wa ũmũthĩ rathima wĩra wa moko maitũ na ũngĩona wĩra ũũru wothe mwathani ũtũhithe na nĩ kwenda-inĩ gwaku Ngai thĩinĩ wa Jesũ Mũkristo twatũkĩra thathia Ngai thai thai thathia Ngai thai thai thathia Ngai thai ũguo noguo mwathani endaga tondũ twĩragwo tũtingĩhota gũmũkĩria na ũndũ ũngĩ tiga kũmũcokeria na kũmũnengerera igongona rĩa ngatho na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũcokia ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wĩkĩirwo nĩ tondũ nĩ ũkoragwo ũhĩtũkĩte hau no gathiĩ biũ na nĩ atĩ harĩa tumĩte tũtiĩcoka nĩ gũthiĩ tũgũthiĩ na mbere njĩtagwo Maina Kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya Mũtaĩ Merĩ Maathani Ndwa Mwangi nake Maina nĩ awa kumoro kũrĩa kaunti ya Itang'a kaunti ya Mũrang'a na gĩtĩo ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa ceceni ĩno oro ĩno ngũthi na hũrani ya Kameme TV na nĩgetha wĩtĩkĩre tũtirithanie nawe ikĩreka rĩrĩ rĩarĩ kĩratha nginya rĩrĩa ĩkĩgera thaa 4 cia rũcinĩ ngwĩraga no ũnjarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya kũrĩa kwa X nĩ @Kameme TV Kenya kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo tugakwaranĩria nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira na tondũ kĩrĩ ngoro gĩtirĩ kĩahotana nĩ tũkĩarie nĩ twĩitũrũre nĩ tuge ũrĩa tũreciria nĩ tondũ rĩrĩ wakira nũkaria na ngwĩra gũtirĩ ũndũ mũũru ta mũndũ ũkuga atĩ ũrĩa mũkauga reke tuge ona ithuĩ ũmũthĩ tũthikĩrĩrio matũrĩte maugĩte anga tũcoke thutha wa hema reke tũikare hema-inĩ macoke thutha ũmũthĩ onao magacirĩre na hau ĩtĩrĩ kaĩ tũgũtũra tũgĩthutũkanagio nginya rĩ kaĩ ũgũtũra ũkirĩte nginya rĩ kaĩ ũgũtũra wĩiguagĩra tha nginya rĩ ũgũtũra wĩmenete na wĩhũthĩtie nginya rĩ nĩ ũĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno ya mwathani tũtikona mũndũ ũngĩ ũhana tawe tũtikona Maina Kĩhumo ũngĩ tiga ũyũ na gũtirĩ ũngĩ reke ngwĩre o mũndũ ombĩtwo na maũthĩ make na o mũndũ nĩ akoragwo na maũndũ make matiganĩte na nĩkĩo wonaga rĩngĩ ona aciari matakĩenana na ciana nĩ ũkoraga mwana nĩ eka tũmaũndũ ũkoria atĩrĩrĩ ũyũ nake rĩ atũkia ona tithe ithe atakĩrĩ na mĩtugo ta ĩno
ugakorwo ngiuga atiriri haya ona nyinari akiri mutumia mwega muno uyu atukia andu ni metukagia riu ndakwira atiriri gutikoneka mundu ungi ohana tawe kenera Ngai no tungate haria uhetwo ndenda guthi kuria thiini wa Facebook uri kana twi live ndigakiuge turi live na tutie live ndigakorwo ni twikuo ni tukire twikuo thengio muno makirinjiriria kuu na aria mukijaragiria kuhitukira Kameme TV Kenya mujariria aria mujaragiria kuhitukira Maina Cable Facebook mujariria ni tondu kwaraniria o ringi ni gucokera ni kwendana ngwiraga kwa mwaria gukiura kwa mukiri kwarire tene tondu mukiri uyu waigua kirari ndamenyekanaga areciria atia ndamenyekaga hindi iria haiyuhite na hindi iria horete ona ndamenyekanaga riria akenete na riria arakarite na nikio kaba kwiario kamenya ungiwa mundu ciake nugu noguo ri heka undu gatarathie wega tiga gukiraga o ingo ciothe na tukera no horo ama okorwo witha tukagwitha okorwo gutiri tukaguti okorwo buri rathi wega twirane ma ni kurathie wega okorwo gutirathie wega tugwetire ni gutirathie wa ndona gatheti umuthi raria nginya atia ngarutwo na maida kidogo ni tondu wa impeachment ni aretigira uguo gutikanagia ati ndari ahorera ngororo nake ni areciria na nionaga ta kugia no hoteke kwa kumuhagura onokorwo ti kaundu kahuthu ri kuratuika no nginya hari na andu aria aigite methigari ciake cia kumurangira nigetha riciria ta riu ringituika no rigwetwo kana no ricirio ni mundu kugia andu akure kunika na kumuhithirira ureciria atia we atiriri no menye ndukarigire muthenya Jumaine ni Jumaine ya tariki 10 ni Jumaine ya tariki 11 November mwaka ni kuinukirio rainekiriria ndakwiria ndukenyarare ni ndiramenya tau ni ndakurora uguo ndiramenya maundu maria waigite no kandika angivandikite nginya karatathi kana utibuku na kakahuriro angivahurite nginya pini ruthingo-ini mweri uyu na riu kiria ngiona no mweri uyu na riu tu haha mweri uyu rutigicokerie ngai macio mangi magukiiga edi hiyo ingine itajipa bora tushukuru Mungu kwa kile ambacho tumeweza kupata kwa sasa tutigambie kulalamika ni tondu wa kile tutari nakio kwanza tushukuru Mungu kwa kile tulicho nacho riu ri ndenda gutambura andu eri atatu 2 or 3 people wenye wamefika tayari nikienda kule Facebook ni asa sio Facebook huo ni utohozi naitangwa nini uso kitabu wawa eroiga atiriri John Kiragwe mitambo-ini arajira good morning Nyandarua tuko pamoja sana riu Nyandarua kuhana ria tondu tariu ni kahehondera igure kangotha hwai maya nginya ndigota itare na mwere gwa nginya ndira gacwete kaburura itare mwikiri wacio Nyandarua gukiala atia kura rahuha miruri thank you John Kiragwe ikoge wa Nyakahura morning wish me happy birthday wow this is good my brother no akura I mean mwakomwe thank you muno naje atu hamwe muno wi kuria wanduhu Nyakahura yego imuranga na yego iki kagima yeni yego thank you muno makiria ni kagima kwa wa muroti thank you muno makiria na happy birthday my brother nani mwingine nimepota kuiona pale Samuel Maina Tiger arajire kuria kirima asa we Samuel no we ukirima wa thugunui kwero atia sonjo sana nani mwingine mithamo wa ndudu presenti adari kanyige sent Kagumo Kirinyaga County asante sana Musa Bao kuria Nyerero wale rajira tuko chonjo sana nami nashukuru sana kujua kwamba siko peke yangu nilikwambia mwenye kutembea peke yake ni nani ni mchawi na mimi sio nini ni agoroje rudire by the way dahiro goroja ga hana iria mimi hata ile roho chafu iwa kwa nimelekwa kamiti ya roho chafu mimi ni dahiro goroje ga hana ya iria itoketia abava na maito na matire gorojo
ugaka Simon ayukaragire Kariswa na batene kule Kosovo gitawaini mitambo-ini muno makiria. Hii kitu inanisumbua sijui kwa nini. Na ndikiri na bado siji yake sikia. Kijana mwalimu muno kwa badile. Kijana mwalimu wako pale. Kariswa na batene Dedan Mkungi nimekuona pia wewe. Dedan Mkungi nimekuona pale. Asante sana Midhamu nimekuona pale. Nizindikama nimekutanja mara mbili wewe Midhamu wa Ndodo ukiwa Kirinyaga. Asante sana. Ndenda tobe turathariera na nigetha nguthuke andu aingi ingi muno makiria aria marite na nijo ni guthina na kumutabura no nyambe nduga mwena uri ungi wa studio tobe turathariera na nigetha ndathia haria tobe tunanire jongwa na kijana wa mwalimu sikwende mbali naja utabili wa hali ya anga. Oya, gatho cia mwanya thangi muno makiria na ngunyitwo geni oro ringi ndona kairitu ga gwitwo Mire Hector ni goka karanjira. Oya, it is a fresh Tuesday. Good morning maina kehuma gugu kia mwangi kia mure gaturi. Twe hamwe mana umothe wakaja gwarore bare yanyu yothe ya masharia wa wokavi kabisa sana sina la mno. Ndina kijana mwalimu thini wa studio citu no tukuru tugitirithia na kathini wa ikere karere ria Joke Muhongairo aginya riri kigera thaa imwe cia rucini. Karibu sana. Wiki yako imekuwa namna gani? Okay. Oh. I can't complain.
You can't complain. You can't complain. Tondũ ona agĩcomplain ũgũcomplainĩra ũ. Nĩtũcokerie Ngai ngatho ndĩrera andũ atĩrĩrĩ. Gũcokeria Ngai ngatho. Tũre Ngai ngatho nĩ wega nĩ tondũ wa marĩa twĩkĩire tondũ nĩ maingĩ. Nĩ maingĩ. Ona gũkorwo nĩ ũgũtara njuĩrĩ citũ ndũĩ nĩ ũndũ wa mwanya mũno. Na ithuĩ tũtingĩhota gũcitara. Ona nyathima ona atokoe kama wa Texas. Kama wa Texas kinyozi. Ona ũngĩmũnengera mwĩre tũngĩmũtiga kĩbarũa tũtharĩ cio. Mena Wairimu matingĩhota. Matingĩhota gũcitara. Na nĩguo matũtunyire. Na mĩaka mĩingĩ. You know, naginya for those years matingĩhota gũtũtarĩra njuĩrĩ. Ndimenyaga kũrĩa macitwaraga. Nĩ kũrĩ andũ metigĩrĩte mũno gũtiga kĩndũ kĩao handũ. Tondũ ndũramenya kĩrĩ hũthĩrwo atĩa. Rĩu nĩ marĩtwĩra. Nĩ marĩtwĩra. Na tũgeithie mũtwĩroreri. Kũrĩa live guothe. Na nginya harĩa TV-inĩ na arĩa me gũkũ arĩa me diaspora magĩithĩka mũno na marĩ megũkumia. Na wamũkĩre rĩu ngeithi. Ndo akĩgeithio nĩ kama wa Texas. Kama wa Texas pale kinyozi. Mena Wairimu harĩa 87. Pale 87. Na wageithio nĩ Gerard Karoki harĩa Ola. Gĩtarũ. Mena Kawĩra. Na ndakwĩrire ti Kawĩra Mwangaza nĩ Kawĩra Karo. Ĩni. Na wamũkĩre cia Buthia wa taxi. Nimemsalimia sana kiwa pale Zambezi. Na cia Wanyoike wa Kung'u. Arĩ kũrĩa Rongai. Rongai nĩ constituency kule na ti mwena ũyũ wa Nairobi. Harĩa Naikuru. Kabisa. Gũtũrĩte gwathanĩtwo nĩ mbarĩ ya Moi. Rĩu Wanyoike wa Kung'u arauga aya nĩ ngũmeheria. Nĩameherie. Meherie. Harĩ mwĩhoko harĩ njĩra. Na aranjĩra nĩ wa Munyoro Express. Ana kwa Munyoro. DCP. Gũtangĩcenjia ndũĩ siasa nĩ icenjagia. Itangĩcenjia nĩ arũgama. Ndĩrakĩiguire president akiuga na mũkĩnegena rĩ. Auga mũthuri ũcio aheo gĩtĩo. Mũtigacoke kũnegenia Gachagua na acio angĩ. Tigai kũnegenera Gachagua tuiguaga mohoro-inĩ no Gachagua. Na baidĩ arahũthĩrire rĩrĩ. He hĩndĩ Jesũ okire akĩrwo atĩrĩrĩ. Tũrakorire andũ marahunjia ĩ. Na rĩtwa ritũ no titũ. Na titũ. Mate wakiuga no rĩtwa rĩa Jesũ. Jesũ akĩmera atĩrĩrĩ. Angĩkorwo matirahunjia against us. Acio nĩ itũ. Yes. Tigana. Acio me mwena witũ tigai nao. Rĩu agĩkorwo mũndũ nĩ arauga one time kana mwena ũrĩa kana na kũrĩa tigai kũmũhũra. Ithuothe twĩ bathi-inĩ ĩmwe. Na president areka wega aragweta Gachagua specifically. Nĩgetha ona andũ mone atĩrĩrĩ. Nĩ ũkorwo andũ matinda makĩũria kana andũ aya nĩ marĩ hamwe kana nĩ maiguanaga. Ona atarĩtie kana nĩ me hamwe kana matirĩ hamwe araugire atĩrĩrĩ. Nĩ aheo gĩtĩo mũthuri. Nĩ aheo gĩtĩo angĩkorwo arahunjia. Ona akorwo ndarahunjia na rĩtwa ritũ no nĩ arahunjia ithuĩ twĩ hamwe. Koguo ũrĩa ũrahunjia one term, ũrĩa ũrahunjia kweheria Ruto, ũrĩa ũrahunjia gĩthurano kĩa opposition ucio twĩ hamwe. Na hena mbica ĩkagwo atĩrĩrĩ ũngĩcemania na mũthuri akwĩre tigana na mũndũ ũyũ rĩ we wĩciege mbara no akwĩre tigana na kĩ? Tigana nake. Akwehe kaũndũ ũtoĩ. He ũndũ ũtoĩ. Na koguo rĩ tigana na ũhoro ũcio. Ona niĩ he hĩndĩ ndoragia mwarimũ kĩũria akanjĩra atĩrĩrĩ mwarimũ nĩgetha ni dismiss rĩ ndatindaga akĩni explain. Ndamũria kaũndũ anjĩraga atĩrĩrĩ tigana na ũhoro ũcio. Tigana na ũhoro ũcio. Rĩu werwo tigana na ũhoro ũcio rĩu ndũnamenya kana ũhoro nĩ mwega kana kũria nĩ maũndũ marĩa gwaciru wambĩrĩria basi na ũhoro ũcio no hathira. Koguo tigana na ũhoro ũcio. Kabisa. Tene ndahĩngĩcĩka ona rĩu ndatiga kũhĩngĩcĩka mũno. Ũhoro wĩgiĩ 87 na cooperation. Cooperation nĩ kĩanda umĩte na Nairobi rĩ ũkwamba gũkinya cooperation nĩgetha ũthiĩ 87. Cooperation thi haha cero ĩkĩrĩ. Rĩu Thĩrũ cooperation. Nice one. Na rĩu 87 nĩ harĩa rũgongo wahĩtũka cero ya kerĩ. Harĩa harahingirwo underpass. Mahingĩte ciothe. Thaa ici andũ marona kĩrĩa no reke marĩkie. Reke marĩkie tondũ bara ĩyo ĩroraga andũ mũno. Alafu kwa safari ya hau underpass irarĩ njũru mũno. Irarĩ njũru mũno. 87 nĩ hararahaga, Chungamari nĩ hararahaga. Na Zambezi nĩ hararahaga. Nĩ ndirikanaga nginya hakuhĩ kũgĩe mũgomo Zambezi. Tondũ ciana cigĩthiĩ cukuru itirahota gũthiĩ. Koguo nĩ wega reke bara yakwo. It's a little inconvenience for now. No nĩ tũgũkĩona maendeleo. Na tũheane pole he andũ erĩ tũrateire kiumio gĩkĩ. Bishop Surumeti no mũririkane. Na nĩ akĩte makanitha maingĩ mũno. Na Uhuru nĩ amũgathĩrĩirie mũno. Nĩ amũcakaĩte uko arĩ mũndũ ũrarĩ. Na nĩ yarizainĩte maita merĩ. Nĩ ahete Pope John Paul II resignation arwara.
na akihe Pope Benedict resignation nere makirega makimwira Sadora resign na Pope Benedict acokire ku resign we mwenyewe aririkana akiresign na makirega makimwira thie na mbere na kuruta wira nginya muico nginya wone kana na maitho na turaruzi Betty Bayo ili tukaire vethawa muini wega tu bururi-ini tondu ni arekuranire uti mundu toye Betty Bayo na rwimbo ru ndarumenyire ni undu wa kama wa Texas kinyozi ire vethawa anjiraga maundu make magiraga ithaki ati kutukaga muno kugia nduma muno riria kurakia the darkest hour comes before dawn riu pole kwa family na leukemia ngondona na ni arahurukire akirigitirwo kuria Kenyatta na ni pole kwa family na tugia atiriri riu tutigutinda tugetha itumi ciana kicurumeti na Bayo marekire no tukuga ati ndui twi thino na thino ni yagiire na mathina thino ya mathina tondu tukiwa ti ya mathina ati na mirimu Ngai atumbite wega mirimu ikiambia gutunyita mathina makiambia guka koguo no tucokerie Ngai ngatho na Ngai agitwira hau waumire no ho gacoka nginya riria ngoka nega mundu rehetwo chance ya gukorwo ari moyo umuthi ni agire wiko kaunduro kanini tucokie ngatho na andu twiranaga atiriri tigai kumenana na maundu maingi na kuhuranagira thino tari yaku ino mia kuri andu mataranagiria urimu ati ni tondu angaki zage nyagurire ngari ati angani arakire ino ni ati no mia kuri andu mari wana ucio ndiwite wana tondu thino ni ya mwathani na twi guku nginya hindi iria Ngai akenda na gutiri mundu ihinda riake gutiri mundu ona nyumba icio muruagira andu maruagira rumena rutari na kuria ruri andu mahitanagiria ta mundu akoragwo na kandi matu-ini ya matuku maria gutura thi ino e nyumba ya Mobutu ya merire nyeki riu ikaragwo ni thungura na thia taigwe na yakitwo na dhahabu igwa bafu ciari cia dhahabu bathtub ciari cia dhahabu it was a palace no riu tha ici ungithie mithige niyo ikaraga ku andu ko malan na magie na kumenya ri gutiri mundu ugikarwa na mundu ucio ungi na gutiri mundu wi bata gukira uri ungi andu othe o mundu ucio mundu ucio bata o toria wi bata niguo mundu ucio ungi akorwo na bata o wendete gutio tukore gwitu tugatirire ke mundu ona tikwitu ni kandi kiuke gikiugaga rekage mundu ucio ungi atio mbere yaku gutio mbere yakwa ni kugatirire ni zak twathie handu raini-ini ri njagirwo kwamba wambe wa position ya mbere nawe ko uga aca kihumo ni wagirwo kwigatia ni twatiana tobe tuthingathitine tutikambia kuhunjia tondu tikwa na matuhothere tha ici thank you aya tuthingathitia people day rekaratathi kana bama na karatathi gaga kararia horo wigie ndeto kana ndama cia kiuteti na muno makiria kumurika kure mwena wa Gicũa-inĩ na turerwa ati coast now king 2027 raise after Raila's death kule mwena wa Gicũa-inĩ kirari gitumiro kia Raila Odinga uria urarikirie gututiga na ni kuratuika kuhuruka gwake ni kurahingurire kana ni kuhingutigite gikaro kiu gitari na mwene kwina vacuum ire gweretwo vacuum ni ta kuga atiriri gicigo giki riu gitire na mundu uria uragi control uririkana wathie na guku Kiribiri ugakora kingi waika iguruka kuria Mombatha ri wakora Joho na governor uria wiho to Abdulswamad na haha gatagati ri kuri ona andu maigana ona Gideon Mung'aro ona he uyu wari minister mutumia tawata Aisha Jumwa na ni akirire riu ni kwagira na rishafu agata agakuheo wira ri ino thindire mwene agikira ino thindire mwene maugaga atiriri president ndakora consistent ni agukuhe wira umuthi na rucio agutunye na ariganirwo niwe na athie na mbere na muturire ta gutari undu weka riu kuria coast ri ni Raila ni araiguitwo muno kuria coast o to ria araiguitwo northern Kenya na ria araiguitwo kuria region yake kuria Nyanza na Kisii region Nyanza yothe tondu na Kisii makirio Nyanza ni kuri south Nyanza
nĩ araiguĩtwo mũno rĩu gũkũ coast rĩ gũtigĩtwo kwĩ exposed na nĩ kuo ũrona rĩu kila mũndũ rĩu nĩ arathiĩ nĩgetha agerie kũigua ũririkane ona Wiper nĩ maiguĩtwo mena ikamba Kalonzo ena kura cigana ona kũu ndũngĩmũ-dismiss mũthuri ũcio ndũngĩmũ-dismiss nake president tondũ nĩwe wĩikarĩire gĩtĩ rĩ nĩ wamenya athiĩ tarĩu hĩndĩ ĩno ararĩ kũrĩa Kitui-inĩ arakĩmerĩra maendeleo nĩ arageria mũno na ona athi kũrĩa Nyanza rĩ ambire akĩheana state funeral ya mũndũ ũrĩa mendete mũno kũheana state funeral no kũramũhe max arabu agacoka ena andũ ana a ODM thĩinĩ wa thirikari mambĩtio nĩ Mbadi kina Opiyo Wandayi me thirikari-inĩ yona Njoho gũkũ gĩcũa-inĩ na Njoho kũrĩa gĩcũa-inĩ na nĩwona gĩcigo gĩkĩ gĩa gĩcũa-inĩ kĩna andũ roughly no tumete milioni 2 voters koguo nĩ gĩcigo kĩna ũnyiti mbaru Tana River ndĩrona nĩ 141,000 Lamu nĩ andũ 81 na magana Kilifi 588 kũrĩa Taita Taveta ndĩrona andũ 181 na magana Kwale County 300 na magana maigana ona hau 328,000 na magana 253 Lamu ona nĩyo ĩna andũ anini Lamu nĩyo ndona ĩna andũ 81 no rĩu rĩ no menye gũtirĩ kũrandĩkithanio tondũ thaa ici he kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere na andũ matiumĩria wega angĩkorwo kwandĩkithĩtio 90,000 na kwa tagetagwo 6.3 million nĩ kuga andũ matiraumĩra no korwo hihi mekumĩra ĩno ĩngĩ nĩgetha andũ aya matigakorwo meka mathabu after by elections rĩ nĩ gũkũgĩa na voter registration na mageretie gũkenio ta rĩu ngĩthi karatathi ka namba 4 rĩ karatathi ka namba 4 tondũ no hendete ĩno twarithĩtio na mbere yegemainie na gĩcigo gĩa kũrĩa gĩcũa-inĩ ndĩrona andũ ũrĩa mena ũnyiti mbaru na ndona nginya Salim Mvurya ndarikana nĩ atuirwo Mvurya by the way nĩ atuirwo minister wa tourism na blue economy rĩu rĩ gĩcigo gĩkĩ rĩ nonaga harĩa ũtigĩtie tũkura tũnini nĩgetha ũhotane iria twĩtaga swing swing vote tondũ mũndũ ũrĩa wĩna Mount Kenya angorwo nĩ Ikamba angorwo nĩ kũrĩa Nyanza kũrĩa Western no gwĩtũ region tũkorwo nĩ tũnini ta Northern Kenya rĩu Turukana wathi kũrĩa Kwale wathi kũrĩa Lamu wathi kũrĩa Kilifi na Mombasa yenyewe tũcigo tũtũ nĩtuo tũtiltaga atĩ ũgũtigĩtie kura 300,000 wĩihũrie kĩondo rĩu hau nĩho mũndũ aguthũkaga ũngĩona tarĩu nona gĩkũ tondũ Kalonzo mangĩnyitana ũguo makoretwo makĩnyitana na Rigiji rĩ ndamagĩte tondũ ndamona ngathĩti-inĩ marĩa rĩ tondũ menya Gĩkũyũ tũrĩ na Gĩkũyũ kĩega kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ kũrĩ especially kũrĩa Lamu County Ikamba narĩo to ũguo akiuga rĩu andũ acio nĩ kuonania onao mangĩthiĩ o ũguo president ĩrageria gũthiĩ gwetha ũnyiti mbaru rĩ onao mena equal opportunity ya gũkorwo magĩetha ũnyiti mbaru na gĩkĩro kĩnene mũno na nĩguo ũiguaga tũkĩmaanalaize haha tũkamera atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno inyuĩ mũracora kuga one term rĩ muririkane na wale marauga two term rĩ ti ati metoro ona no marasa no marevanga na angĩkorwo president ngari igũrũ akĩheana promises akĩgwetaga barabara na marĩtwa rĩu na inyuĩ na andũ aingĩ meciragia atĩrĩrĩ maendeleo nĩ barabara na thibitarĩ na cukuru makariganĩrwo atĩrĩrĩ kwĩ mawatho maroka kana mekiritwo ma kuhinyiriria o Wanjikũ ũrĩkũ o ũyũ kwĩ mawatho ma magoti ta marĩa marekirirwo nĩ ũririkanaga marĩa mekirirwo ma mĩgũnda freehold atĩ mũgũnda we wanengerirwo wĩ waku freehold kũndũ guothe na mũgũnda freehold ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrĩhĩrwo na ndeto ĩno rĩ nĩ twamĩnegenera mũno counties no national government no national rĩu nĩ marahĩtũkirie regardless nĩ marahĩtũkirie he watho ũcio atĩ mĩgũnda freehold ĩrĩhĩrwo magoti kũu nĩ gũtunywo mũgũnda tondũ ũririkane ũũ wona waga kũrĩha no ĩyo nĩ thirikari mũgũnda nĩ ũkuoywo nĩ thirikari na nĩ ũkwendio rĩu ũrigagwo atĩrĩrĩ mũrarora mũrauga ng'ania nĩ atũreheire bara ng'ania nĩ atũreheire housing akũreheire bara nendia mũgũnda waku nendia mũgũnda waku ona bara ĩyo gakĩmĩhũthĩra ũgĩthikũ ũgathiĩ kũ tondũ mũgũnda waku nĩ ũyũ haya hena ĩno ĩngĩ ya cyber crime ĩroka kana ĩrokire na yagĩcainwo nĩ ũririkanaga he PC 8 cia cainirwo nĩ president hĩndĩ ĩno tũracakaya imagine agĩcaina rũcinĩ rwa tene
iyo cyber crime ona turateithio nĩ igoti tondũ nĩroigire null and void tondũ twĩna freedom ya speech, freedom ya association, freedom ya kuga na kwaria na ti kũrumana tondũ tũtikiugaga andũ makĩrumana ona ithuĩ tũkĩaria haha ti kũrumana tũrumana. Ona maũndũ mangĩ twaragia nĩ maũndũ maũndũ mangĩ nĩ ma kawaida. Ta rĩu rĩ karatathi ka namba 2 ngathĩti ĩno ya People Daily rĩ kararia ũhoro wĩgiĩ half of Kenyans fed up with the high cost and taxes. You see? You know, nĩ ũthuthuria ũrekirwo na ũronania atĩrĩrĩ Akenya aingĩ matiganĩire na ũrĩa bũrũri ũkoretwo ũgĩterevwo na rĩrĩa atĩrĩrĩ aingĩ na matiretĩkia njĩra ĩrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra igoti rĩao nayo. Karatathi ka namba 2 karatarĩria ndeto ĩno na tũkerwo atĩrĩrĩ 4 in every 10 Kenyans have cited the high rising cost of living. Kuria nginao ri 3 out of a similar population marauga unemployment niguo thina uria munene utumite mihuko yao ikorwe ri utheri na ukiaria riu haha ri tondu magoti ni mameiguru kwi andu na gutiri Mukenya utarihaga igoti by the way twambe tu clarify hau tondu ringi andu ni meciragia tondu we wi mwandike ni urariha payroll taxes ri magoti maria me payroll ni magoti to macio kanyamu karia guthi uragura riri urariha tigiti ugithie thoko urihite nginya fuel levy na ukariha VAT na ukariha excise na magoti macio mothe ugithi kugura kindu nduka-ini kana supermarket kana hari uguraga thoko everywhere ugithi kuri urathie nginya mundu wa muithikiri ni urariha ki igoti ni urariha magoti hakuhi urihire riera riri urahihia koguo gutiri Mukenya utarariha igoti nginya uria munini iyo uri utakinyitie miaka 18 ya kuoya kibande tondu ugithi kuoha mwana pampers iyo ugurire ri iri ona ki iri ona magoti kamunyonyi kari umuheaga tuirio turi umuheaga na tumaundu tuu tuothe twina magoti koguo gutiri Mukenya utarariha igoti no haria amwe ni marihaga magoti maingi gukira aria angi tariu mundu wa ku import ngari ri arihaga magoti mithemba 6 matandatu no anyita uguo magoti mithemba 6 kuto hena VAT hena excise hena import duty hena import declaration hena railway levy na hena ino ya bara koguo ri this half of Kenyans ri marakiuga atiriri magoti ma marariha ri ni maingi na matirahũthĩrwo uria kwagĩrĩire gũtirĩ na transparency ya igoti rĩrĩ no ririkane magoti ta maya ma road maintenance levy maigwo me fund ri nimo riu ningi marahũthĩrwo ta collateral kana ta ũkaigithia nigetha ũheo maroni maya riu tũrakomba twĩ ta bũrũri ri marakombwo mahocetio hau magoti-inĩ macio uguo menye magoti ni maingi na nikio cost of living iratuika iki iguru no thirikari ya Kenya kwanza ni ndakwirire o moe cost of living ni mutu tondu maugaga mutu ni wikite ate ni wicite thi na mutu ri ndukigwa ni undu wa mbura na ni undu wa andu ni mararimire no matitaraga atiriri kwi maguta kwi maundu mangi maria tondu ngimeno nayo ri ndwikimiria itheri mukafu na ndugwitikira gukiria na cumbi koguo no urigura kaboga kana ukigure tunyeni na kwi mundu gukigura kanyama kana ona tumahu ingi mundu guthima ati cost of living na muture mundu ucio e sawa kweli matire sawa maugaga cost of living ni mutu ni thogora wa mutu kura morite no cost of living is wholesome ni kindu kinene muno na mundu aigwe na kindu mondo thirikari nyue mundu nenda guikwa na kindu giake mondo na riu ha ni haroka unemployment ati andu aingi ti andike wira by the way no payroll taxes irihagwo ni andu ta milioni 3 andu aingi muno matire wira andu aingi matire wira no ririkani ndakwirire andu aria maritaite me over 60 ni 3.5 million out of the 50 million koguo menye na andu aria me average age kana median age ya Kenya ni miaka 17 hau niho tukinyiire nuthu koguo umenye nuthu ya population ya Kenya under 18 years ni andu anini andu aya ari twaga kumeciria thaa ici ri na tondu ndirakwirire every year ni turaciara 1.5 taru mwaka uyu ni gukuma ciana 1.1 million aria me form 4 aria marekire KJSEA ni 1.2 andu aya no mwa tumecirie tondu agikorwo no wa ciana 1.2 basikia market-ini ya kiria ya employment ri umenyeti othe meguthi campus
tondu campus ĩkapĩtwo at C+. nĩ gũthondekwo mawĩra tondũ mawĩra maya nĩmo tweragwo no mũhaka twĩcirie atĩrĩrĩ twakĩragwo iganda kaĩ gwathire atĩa na reke tũthomithie thirikari hanini na nĩ gũgũcokeria kiu kĩa iganda tũtingĩgĩa na iganda tũtagũithĩtie thogora wa thitima thogora wa maguta tondũ iganda ici nĩ irabatara thitima thitima ĩngĩgĩa goro rĩ no ũngĩhota gũproduce cost of production nĩ igũrũ rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gwĩciria he kĩndũ twĩtaga thĩinĩ wa management blue ocean strategic thinking blue ocean nĩ kuga atĩrĩrĩ we ũngĩthiĩ kũrĩa Diani rĩ andũ aingĩ mendaga haha beach-inĩ na hakorwo he hatune tondũ nĩho andũ othe marĩ no ũngĩrora kũrĩa mbere rĩ ũkoraga iria rĩ blue koguo thirikari yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthakĩra harĩa blue ndĩgecirie ona average ũrĩa andũ aya angĩ othe mareciria kuma gĩcagi mereciria harĩa gũthambĩra harĩa mwena-inĩ haha mwena-inĩ tondũ matirenda gũthiĩ kũ mũndũ ũrĩa ũrenda gũcwim maĩ-inĩ marĩa matheru marĩa ma blue athiaga kũrĩa mbere koguo no mũhaka wĩcirie blue ocean utigane na eno red ocean ai wetu uguo riu agikorwo nyoni ni kuma Russia yuke guku ri u ayu tuthika tuthika namba ena nyoni ya gatathi kana bairi no amiona Siaya siraimire Russia na irakinya Siaya ya kwira ma riu mundu ngera kuona Russia to bara ikuona Ukraine kwina nyoni kana kirora by the way kwira gwa atiriri come to think of it uguo woria kana ni kirora kwira gwa atiriri thiini wa science ũngĩkona ngui nĩ ciathama kana njogu nĩ ciathama kana magogo nĩ mathama kwanyu ũmenye kũrĩ una ũgwati ũroka onawe thamania nacio Saimoto twekire kanyoni kau nigetha tukone karatathi ka namba igire haria kianda ni o hau umwe ka host of Osprey karetwo ndu Osprey gakoro gathiaga long distance ko kena maitho mahana madundu nako na kaumite Russia gakinya nginya guku Kenya gathie Siaya koguo hari o kindu kirakaguciriria mwena ucio tondu ungiona gũgĩgĩa na migration ri ni kuga hari kindu karorira na gwĩ kindu kona ni ta uria tuthiaga kwirorera wild beast na zebra na igĩkĩra na mara ciumĩte Tanzania igacoka Kenya ningĩ igacoka kũringana na season yacio na ngwĩciria hau niho Ngai gatirĩrĩ ona mu hau na Sege Mubuto ni moĩrĩria kwagĩrĩirwo nĩ gũthamwo araikaraga hau ati ona ndegwa nĩ menyaga mũharati na ikamenya mwene no inyui mũtinjũĩ hĩndĩ Ngai anegenaga gatathi kana namba rĩrĩ ndĩrona haha mũndũ ũgwĩtwo Western haha nĩ gatathi kana namba rĩkũ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo kana namba ithano inside opposition strategy to lock down Western Kenya na kuratuika mwena wa mung'ethaniro ni wibangite na ni urehaririria uria William Ruto ataukorwo akigea na unyiti mbaru gicigo-ini kia Western Kenya na tugakirwa ati mara plan ring fence the vote rich Western region na tugakirwa apparently nake President William Ruto no arageria gukorwo agithie kuu na njira nene muno makiria akimeragira mtamtam na guku no tugwete vigogo niguo metagwo ni vigogo wa kisiasa aria mena eri mung'ethaniro ri gutikire na Eugene wa DAP Kenya na kwina Tembea uria wa Tawe na gukiri na andu angi aria maiguikite aria manyitite baru mwena wa kiria wa opposition kina na nĩ kũrĩ a Edwin Sifuna Caleb Amisi Ososi Sifuna nĩ okĩte mũno ndũngĩmũpuuza tondũ ona akorwo arĩ Nairobi rĩ nĩ aiguĩkaga mũno kũrĩa gĩcagi no ririkane nĩwe secretary general wa ODM na nĩ oigire atĩrĩrĩ ODM itanatuĩka onoguo wamĩta rĩ ndũhĩtĩtie nĩ tweranire nawe atĩrĩrĩ yahota gũtuĩka ODA ODM cinyitane na UDA ĩtuĩke ODA no Sifuna nĩ augaga atĩrĩrĩ we nĩwe wandĩkire agreement ĩrĩa yasainirwo na nĩ oĩ atĩ ndĩaugĩte ũndũ beyond 2027 na Sifuna niwe wina mugambo munene muno tondu ni ukuririkana na hindi ria aragia uhoro wigi akone gatarakari ya Raila Odinga Raila Odinga ari muoyo ntiri mwe kana meri athiĩte akamera tigana ina Sifuna ni aramenya uria arauga koguo ndungimuica tondu agreement yandikirwo ni Sifuna nigetha isainwo ni Ruto na Raila hena muthuri ungi gwethaga ucoke uyu wa ino ya Gachagua ri DCP
munini wa DCP etagwo atia Marara onake Marara riu nio ngukugwetagira na wa opposition ri wina kina Marara riu no amatukania na aya wanyita ucoke uririkane Musalia thirikari-ini Wetangula thirikari-ini na kuri o angi makiri thirikari-ini riu koguo ri it was scramble for Western opposition ni ingaingi na marageria gutunyana region iyo nigetha Ruto ndakana mihuthire kuri electo 2027 nake Ruto no arageria gukinyira through Wetangula through Musalia akiheaga andu angi kuu nigetha onake yonereki eyonere o kanyamu koguo riu iyo ni scramble for the Western Kenya vote reke tobetoria mwiroreri ro hanini na nigetha tugicokererie tuthie na mbere na ndenda gukuririkania uhoro wigie uria thimu yaku ingikorwo gikunengereria iheo tugucanure uria ungihota kugoro ukigwatira iheo ujishikie rewards ni kaundu kahotho muno makiria urabatara ku download Stahili app thini wa thimu-ini yaku wike survey nini unengererio data na tukagane more internet more live gutiri gweterera na ndurarihio oro naki tunyitiri na andu endia indo mwanya mwanya matuka matiganite athondeki ya indo wate wagura kindu kanengererio rewards download Stahili app omothe wikire special code ya kameme hau kanengererio data na weka shopping uraheo cashback coupons o hau na it is that simple zawarika papa na Stahili app ni Stahili ira ndende korwo gikuhotithia ukorwo kigira iheo oro uguo agura kindu ugascan receipt iria wagura ukamukira iheo thiini wa thimu-ini yaku turathi na mbere na gatheti na twi thiini wa gatheti ya Paper Daily karathi kana baidha tukarawiga why Ruto lives with real impeachment threat around his neck kuratuika muthuri uyu ri arathiuruka na tag ya impeachment kana ya kuhagurwo na kuratuika maundu ti mahuthu uguo ati President William Ruto is facing a tough time in politics ni tondu kuragituika atiriri kuma gikuo kia Raila Odinga Raila ni aramuigite hakuhi muno makiria na gwiciria onake ni aramwita riu baba yake abiu amwitaga baba yake abiu ni baba wa biu he andu ngwiraga atiriri kugikorwo kwi mundu wakwiriirwo ni Raila bururi uyu ni Ruto tondu ririkane nigetha maingire broad based ri kwagite migomo miuru muno akiona akane gwathuka uririkane ria mbere ambire kuingata cabinet yothe agitigio Musalia na deputy haya atigia deputy ri kugikinya handu gugikwo press conference president akirikia yake ri ingi yekirwo coast mambala na gwituika NIS ni mara abduct gwituika nduyo in public domain TV twakiuga gwituika kuri andu mararuta wira muru wa kunina ciana tiguo gwacoka guoka impeachment makimu impeach ri meciragia guthi haria wa munyoro akire nake ndarakira akiariai nitaku acina githakai nitakuoya gicoko uikie muhuko giakinya githaa gia ukuga okirikuga riu no uriguika wena gicoko ukuhithite riu ri uyu ni aga gukira ri ni kwagia na migomo yaingiha Ruto na atiriri ni nguingatwo tondu riu andu ni maingirire bunge no 24th June 25th June maingira bunge na maingira bunge ri meranite tugucoka tuthie na mwena uyu wa State House tutue mundu uyu half term na maingataga othe tondu hindi Gachagua ndaki impeach menda Gachagua inuke mena uria mena Ruto wake riu riria gwathukire muno ri mundu gwitwo Ruto ni akinyirire Raila akimwira mundu uyu ndirenda kumuingata na Raila akiheana kura 80 cia kuingata Gachagua riria mahotire kumuingata ri no muhaka mangiaikarire thi riu hau tiho agiukire broad based nigetha Raila akiuga ahuthirie ciugo ici ati we have donated 4 experts from to help his government to Ruto's government riu Raila ni aragithire kuria gugithiago ni inevitably ithuothe tukirorete oku tondu gutiri ugitura o uria CDM kiratwiga utiri ugutura thi ta ihiga tondu ihiga ni rigituraga
hakinya hau ri riu no amenya gutire na mundu wa kuhoreria gutire riu tanjira ta riu tha ici kungigia mugomo ri no ngira ciana icoke muci kungithukae tondu Raila ni arahotaga gukiuga ni arahota control gicunje kiega riu haha niho ruto arerwo atiri ni exposed tondu riu ciama ici cinginyitana ciuge ni ikumu impeach gutire na mundu wa kuma call to order riu no nga Wiper hihi mangikirwo ni Kalonzo sono ina control no ririkane kungikorwo kuri andu sympathetic kwi DCP ni Wiper DAP Kenya na ki Wiper meki me hau koguo no metikire impeach we mwiroreri ugwenda atia tumurie no umurie ni kwenda atia mwiroreri haria ndugikie muwa wako iyo niyo threat ya mbere ria Ruto enayo threat igiri very immediate imwe ni impeachment ya keri ni ya kugomerwo icio igiri no muhaga ikorwo ni iramuhe maida tondu area ya one term ri irio haraya ni tondu tutigikinyita next year twina next year na no akorwo ahotete gwibanga but thaici icio nicio threat iria nacio we tuocira witwira mwiroreri ni tuthi thiini wa Daily Nation na ihenya karatathi gakarari horo wigie teachers split no tarathi kwa arutani gukorwo magi split no wari horo wigie double loss na no wakiari horo wigie Bishop Sulumeti na no wakiari horo wigie muini we gato bururi-ini ogwetwo Betty Bayo uria nake urakorirwo agikihuruka muthenya wa ira kumana na murimo wa cancer kirigitwo kure thibitari-ini wa Kenyatta na tutigutetiria muno no tugitumire ndumiri cia macaka kuri family icio cieri tondu at this time mundu ni oragia ciuria nyingi muno na Ngai no we ungihota kumenya andu aya eri marari herwe boda iguire rukihurwo hinde no Raila atutigai rugaga no ta hema sure ati kwi mwiri uyu ri ukoragwo hana hema yambagwo igacoka igate ikamburu ni ihinda inyinyi tondu ugikorwo wina iruga ri hama no ngegitura acha no netire ti uhoro wa kiria wina kio na kiria utari because andu aya eri this Bishop Sulumeti na Betty Bayo ni marari ni maraiguite kimondo reke twari uria kuri ti andu mara grass tagurire kuria kana kunyua kana guikara koguo ri ni tumenyetiriri ni ihinda ria mundu ria kinya wewe wa Ngai by the way ti uhoro waku wewe wa Ngai za yugaga we nduri wa we mwene wewe wa Ngai na ndukaneciria ati we wa we mwene hapana wewe mwiroreri wewe ni wa Mungu tuthio tugithumbura na haha ati urire ki teacher split of a sharp medical cover do yarimu maturite mena medical cover yao ta thigari the migration from Minet na security services itondu do eon neo makava eon Minet no riu ri thirikari ya consolidate kiuga atiriri kila mundu nginya thigari maingireke maigiresha na ira ndironire president yakimehunjia muno kuria Northern Kenya akiuga andu othe ri ati ithuĩ ni twamureheire universal health coverage itagwo SHA andu othe ni megete maigiresha riu arimu ni maregaga ona security services ni maregaga no haria matakiaragia riu security services we under the office of the president they know either we ministry ya interior kana we ministry ya defense no amenya riu inyuĩ security services mutigitikiritio kugoma riu ni metigagira no the matire satisfied no ria SHA ira operate na witikiria ati andu matire satisfied no ria SHA ira operate ndirona nginya ma MP aria mahitukirie bill ino ya SHA ni marathie harambe cia medical cia ndwari ugakirigwa atiri korwo ni irakiruta wira ri ithu thingikiri na kamwana gakuga atiri tondu andu aya marekirwo harambiti ati maratwarwo India marathondekerwo guku gucia ni kesha tagwo kesha primary heads school heads areme kigomana kwa mwana wa Mombasa marauga this transition ni kwa kindu ketwa rushed and opaque kuga rushed ni kuga ni ratengera opaque ni kuga ndironeka ti transparent ndironeka ndiri no theri nduramenya wega niki giki murareherwo na bewe ngiri ni kuga atiriri ona ithuĩ nĩ tũĩ atĩ ici itiraruta wĩra angĩkorwo ĩno ĩho ndĩraruta wĩra rĩ nĩkĩ kĩratũma mũtũtware hau ona maugaga atĩrĩrĩ ĩngĩekirwo parallel by the way rĩmwe nĩ twĩyũragia atĩrĩrĩ na twanerana thĩinĩ wa management ũngĩgakora gwakĩtwo ndaraca kana rũthingo utanamomora rũthingo rũu kana ndaraca ĩyo rĩ nĩ wagĩrĩirwo wambe wĩyũrie atĩrĩrĩ kĩhumo nĩgetha gaka rũthingo rũrũ nĩ kĩonete
nigetha kihumo gaka kana kijana wa mwalimu gaka darasa ino ri nikionete you don't burn bridges, you might need them. Koguo na nä kå rä piloting he kä ndå twä taga piloting gå tware kå rä a gä cagi biå rä rä nä ciätagwo itiki itiki na kä u nä gä kå kä rä a kä o gä a kå rä a kwanju kä harå rä rä aya tå rä ro hau rä å ga rutanä te akenu rä boga borithi haha ngathä-inä ga Daily Nation rä ningä igoti nä rärå mirie må taratara wa kuoya makurutu recruitment metagwo makurutu tumetio uguo metagwo makurutu na makurutu ndå nä gä thå ngå rä må taratara å cio nä rahingå rä two no he må ndå rathirwo igoti-inä na high court igoti-inä rä rarå gamirie nä getha tå hike mahinda harä a rå gongo rä nake må nini wa Trump ndegå ka nä ararä oke gå nä ararä oke na ndinamenya nä kä kä ragiririe tathoma nä kä kä kå rä South Africa rä må ndå gwä two Trump nä aragiririe manyite itemi kä gomano kä rä a kå rä South Africa na nä kä o ararä auma South Africa nä rä o ararä oke gå kå no rä u Trump araugire atä rä rä nä arakanjire no guo rä ndagå thiä South Africa koguo rä tondå ndagå gä thiä South Africa no menye Trump nä akoragwo na thä na na South Africa tondå augaga aya minority athũngũ rĩ atĩ nĩ marahinyĩrĩrio na nĩ maroragwo nĩ nĩ mbica nyingĩ mũno makĩria nĩ ndaiguire akĩaria ena nyamũ ĩno ĩtwo G20 ĩkorwo na summit ĩkũrĩa South Africa Johannesburg ya G20 na Trump angĩigua nĩ gũkwaria ũhoro wa climate change ndangĩtũma mũndũ tondũ we ugaga atĩrĩrĩ tũtigithie kĩrĩa climate change ĩno rĩ ndĩrĩ ho, it does not exist, nĩ mbeca mũracaria na Trump rĩ ena thĩna bado na Nigeria tondũ nĩ arauga atĩrĩrĩ aithĩramu arĩa maikaraga kũrĩa north rĩ nĩ marahũra Christians arĩa maikaraga south atĩ rĩu nginya Christians nĩ maretigĩra gũthiĩ kanitha tondũ rĩu arĩa mahanĩte ta Al-Qaeda kana ISIS nĩ mokaga kanitha magoka kũraga andũ rĩu araugire wona thirikari ĩno no ririkane president wa Nigeria Tinubu nĩ mũithĩramu na vice president wake nĩ mũithĩramu rĩu Trump nĩ tarageria kuga atĩrĩrĩ inyuĩ mũrĩ aithĩramu mwĩ sympathetic kwĩ ngurubu ici irahũra kĩ Christians na wona mwaremwo nĩ gũ-protect Christians I will come in very fast no Ken matia kũra Christians andũ othe nĩ maikaranĩtwo igatĩrĩ gũkũ thĩ ĩno nĩ ya mwathani korwo andũ no metĩkĩre atĩrĩrĩ gũtirĩ religion atĩ koragwo ĩ njega gũkĩrĩrĩria we ĩtĩkie ũrĩa gũgũĩ kũrĩa gũtwara nĩwe ũĩ ũcio angorwo nĩ traditionalist rĩ mũhe gĩtĩo ũyũ angorwo nĩ Christian mũhe gĩtĩo ũyũ angorwo nĩ mũithĩramu niĩ harĩa ndĩ tigana tondũ ona ũngĩrora ta rĩu aithĩramu rĩ me denominations nyingĩ mũno nĩ ũkoraga Sunni nĩ ũkoraga Shia nĩ ũkoraga Ismailia no ithĩramu woka gwa Christians rĩ ĩno a Cristiano me makanitha different ugakora kwĩna ICK 35,000 kwĩna kũrĩ arĩa mathiomaga kũrĩ maĩ maingĩ kũrĩ kũrũgarũga kũrĩ kũngĩ kwĩ andarama kwĩ mũkũrinũ ũtaraga kanitha 35,000 no the marahunjia Kristo ũmwe koguo agĩkorwo gwa Christians twĩ 35,000 rĩ gwa ithĩramu nĩ ta 100 rĩ traditionalist ona nĩ aingĩ mũno rĩu rĩ the standard tũkĩinũka rĩ ĩraria ũhoro wĩgiĩ principles from hell na nĩ gũkoretwo kwĩna corruption mũno kũrĩa gũkĩheanwo promotions na ngwĩciria nĩyo ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo ũritũ mũno makĩria na ũhoro wĩgiĩ tribalism being biased wĩrĩa kũraheanwo ma promotion nĩyo ndeto ĩrĩa yandĩkĩtwo haha mũno na nginya andũ aingĩ rĩu nĩ maratiga wĩra nona nginya transfers rĩmwe no mũhaka icainwo kũrĩa umĩte nĩ kũgĩaga na mathĩna ma bias atĩ principal ndegũkwendaga kwatua kũheanwo promotion na kĩrĩ principal nĩ wororio na nĩ worauga tondũ kũrĩa cukuru ũmenye principal nĩwe mũnene na gwĩ cukuru cikoragwo na ma principal ta matano kwĩ form principal ũgakora form 2 form 3 form 4 ĩna principal na kwĩna chief principal rĩu ũrĩa mũnene mũno ona gũtuo head of department ũgakora kwĩna bias atĩ mũndũ aratuo kũringana na ũrĩa mũiguanĩte na mũnene na kũndũ kũingĩ mawabici nĩ gũthiaga ũguo
na kuri na nginya riri ona gi siasa by the way ni kuri favoritism yo nginya ukarigagwo ringi qualification ya mundu ya ririku na andu ni maruaga to taru he thukuru da na ndigutiranira nayo ugakora na deputy president principal igana iyo actually thukuru igira twara kamwana ni tagwetago fo riu ri uyu ri ni arenda kamwana uyu ndarakenda haria kiru na makigucania nginya ngirigwo turagucania kina thukuru ti imwe gwiciria nginya ni gukorwo kwina thina ucio wa arutani gukorwo makigwa ta mari superior kuri ari angi ina makorwo me bullies na ungiuria arimũ aingĩ arĩa mana resign wĩra no makwĩre niĩ nda resignire ni tondu kuria ndari tutingĩahotire kurutithania wĩra na rĩrĩa ndetia transfer kuma gwĩ TSC makauga delocalization ati we ikara kuu ri agĩkorwo wĩ mũgĩkũyũ na nĩ ũtũmĩtwo kũrĩa kwa Rumbwa kana kũrĩa gwa Ikamba rĩu ũikara kũ tondu to mũhaka mũndũ athomithie kũrĩa ũciarĩtwo andũ manatiga mawĩra reke tuge atĩrĩrĩ mũndũ wĩtwo Thaimonire akong'ambĩrio merĩ matatũ akwĩra kahinda nĩ gathira na twĩre Thaimoni atĩrĩrĩ nĩ njiguaga ũkĩgwĩta Thaimoni ũcio nĩ mũgĩkũyũ wa biũ atĩ nĩ ekaga wega nĩ gũtũhe kahinda gaka nĩgetha tũ-analyze ũrĩa maũndũ marathiĩ na ti ithuogĩ mũno no mena timu yake nĩ mekaga wega nĩ gũtũhe kahinda koguo mamũkĩre ngatho citũ na mũkenya wothe harĩa aratwĩrorera na harĩa aratuthikĩrĩria arĩme gũkumia thank you na thĩinĩ tũcokia ngatho mũno thank you tondũ mahinda macio twagĩa hamwe nawe na kwa hinya wa nyene tũkĩonane kiumia gĩũkĩte na ũrĩa megũkumia oro nawe ona niĩ nĩ ndetĩkĩra ũguo thiĩ na wega na tiguona wega citigiragia kuonana inshallah. Thank you. Kariki-inĩ oro gaka ga Kameme TV tuonane na tũkuonana na kijana mwalimu ndagithiĩte mũno akĩrĩ matũra-inĩ maya tũngĩmuona nĩ ũndũ wa ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma mathabu na magoti no tũmuone na no atũteithĩrĩrie na njĩra nene mũno makĩria nĩ andũ arĩa merĩtwo mathomete mathabu makerwo rĩu gĩgĩakira kĩa mathabu. Okay, ndĩrenda twambe tũikĩrie hanini nĩgetha tũcokererie na ndereti haha na nĩ tũkwaria ciĩgiĩ ũtongoria na ũrĩa atongoria aitũ maratwĩkĩra. Tũgũkorwo twĩna mwecimiwa Mirima Ingĩ nĩ mũmbunge wa kũrĩa Mwea na gũkorwo agĩtwĩra nĩ atĩa ekĩire andũ a Mwea na nĩ atĩa marekĩra bũrũri tutanauga tu kana wanu rĩ nĩ atĩa mekĩire bũrũri. Ndũkabacie mĩtambo nĩ tũracoka.